Amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavour Media, ngĩhoka ũkĩrĩ thayũ. Na ndeto ĩrĩa tũkĩrĩ nayo kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ rĩu Mũthee Kĩengei Reverend Bena na oho ũrĩa ũĩkaine ta Mũthee Kĩengei Bishop Elect wa kanitha wa JCM kana Jesus Compassion Ministry, rĩu nĩ atigĩtwo na maithori ma gĩkeno mũno mũno makĩria. Na ũũ nĩ thutha wa kairĩtu kamwe karĩa karagĩkorirwo gakĩmũgegia mũno hwaĩ wa ira, thutha wako gũkorwo gakĩmugĩra irebeta rĩthaka mũno. Na ũũ nĩ thikũ nini tu mbere ya kĩndũ kĩũĩkaine ta consecration yake kana kĩamũro gĩake gĩa gũtuĩka bishofu gĩtakinyĩte tarĩki 21 Friday ĩno. Bishop Ben o rĩrĩ meharĩria mathiĩte na mbere ma kanitha wake, nĩguo arakorirwo akĩamũkĩra video ĩno ya kairĩtu kanini, ma kairĩtu karagĩkorwo gakĩmugĩra irebeta no camba mũnene na ũrume mũingĩ, akĩmwĩra nĩ wega agĩkorwo agĩkĩnyitia mũthĩgi wake na nĩgetha JCM kana gakenge gaka kerũ gagĩkorwo gagĩthiĩ na mbere. Nao arũmĩrĩri a kanitha wa JCM maragĩkorwo magĩkĩyumĩria na gĩkĩro kĩnene hau ũguo nĩgetha gũgĩkorwo magĩ congratulate kairĩtu gaka, ona mũno makĩria Reverend Ben Mũthee Kĩengei nĩ ũndũ wa the upcoming event ya gũkorwo agĩkĩamũrwo mũthenya wa Friday ĩno ĩrĩa ĩgĩkoretwo yetereirwo na njĩra nene mũno makĩria. Thutha wa Kĩengei gũkorwo akĩamũkĩra video gaka, ndanaria marĩgu, ĩndĩ arateng'eririo hau ũguo rũrenda rwake rwa Facebook na aragĩkorwo akĩrwĩkĩra, na kũrĩa aragĩkorirwo akiuga ciugo ici na maithori ma gĩkeno mũno makĩria, agĩkiuga, "Who will bring this queen on Friday? Where is she from?" Na aragĩkorwo agĩgĩkĩra emoji cia maithori, na arathiĩ na mbere na kuga atĩ, "I will educate her as a thanksgiving into my new level. Any leads, please aletwe Friday." Na aragĩkorwo agĩgĩkĩra gabica gaka kana video ĩno kana gathenema gaka ga kairĩtu karĩa karagĩkorwo gagĩkiuga irebeta rĩrĩ wega, na aragĩkorirwo akiuga hihi nũ karehe this queen mũthenya wa Friday, hihi aumĩte kũ? Nĩ ngũkorwo ngĩgathomithia arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkorwo ngĩgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa level ĩrĩa ngagĩkorwo ngĩkĩhamba. Na aragĩkorwo agĩkĩũria hihi mũndũ ũkĩũĩ mwana ũyũ nĩ akarehwo mũthenya wa Friday. Na hau na hau, o ta mũtugo, mafans na arũmĩrĩri ake matinaria marĩgu gũkorwo magĩteng'era hau ũguo mwena wa comment section, gũgĩkorwo magĩgĩtũma ndũmĩrĩri ciao as magĩkorwo magĩ congratulate kairĩtu gaka nĩ ũndũ wa ciugo njega, ciugo thakama iria ona mũndũ atangĩ expect kana kairĩtu gaka kathĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 10 no gagĩkorwo gagĩkiuga. Na imwe cia ndũmĩrĩri iria arũmĩrĩri a Kĩengei maragĩkorirwo makĩruta nĩ a mũndũ gwĩtwo Andrew Boro, "Wise words and encouraging words. God bless her and her teacher." Mũndũ gwĩtwo Pastor Patricia Kaguru, "Bishop Ben, when God honors you, pronounce you to the world. Go, go, Bishop. I honor and celebrate you. It's your season, sir." Mary Dan, "What a poem. Amazing." Mother Gishuhi, "A great girl. They are so inspiring. Message well delivered. Surely the presence of God walk with him in the new level to be bestowed and to close the ear. He isn't neither a carpenter, but a God-winning soul servant of God, full of compassionate. All the best, Muthee Kiengei wa Watoria. The battle isn't for the swift." Roman Willis, "Wow, this is so sweet." Mũndũ gwĩtwo Jake Wamai, "Oh my goodness, such a blessed girl with a wonderful message to an amazing man of God." Kihara wa Subukia, "Wow, she deserve it." Bishop Matt Young, "Wow, this is so profound." Nikki Honest, "Kuja muhunjia, kuja muhunjia wega, JCM ĩthiĩ na mbere." Patrick Shege, "She deserves to be awarded. She has a very good poem with rich words is also advisable. May all those words be served. Reverend Ben Bishop, in Jesus' mighty name, amen." Nake mũndũ gwĩtwo Mwangi Frank agĩkiuga, "Wow, this is a great piece. Congratulations, Bishop Ben." Icio akĩrĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria mafans kana follower a kanitha wa JCM na mũno makĩria the bishop elect Ben Mũthee Kĩengei wa Watoria aragĩkorirwo agĩgĩtũmĩrwo, andũ magĩkĩonania gũkena mũno mũno makĩria thutha wa bishop kana mũthikabu wao gũgĩkorwo agĩgĩtũmĩrwo ndũmĩrĩri ĩno. Na mwĩroreri, ngũmenyithia atĩ mũthenya wothe wa Friday Friday, meharĩrĩria mothe ma mũthenya wa Friday, na ona mũndũ ũgwĩtwo Bishop Ben arĩkia gũkorwo agĩkĩamũrwo, no ngagĩkorwo ngĩgũkũmenyithia nĩgetha we ũgĩikare ũkĩrĩ mũndũ ũrakĩmenya ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Ona ũkiuma gwa Gĩkũyũ Flavour Media, tũgakĩra Mr Ben, Reverend Ben, Bishop elect Kĩengei wa Watoria, congratulation, congratulation, agĩgĩthiĩ gũgĩkorwo akĩordainwo mũthenya wa Friday ĩno. It is only 2 days remaining nĩgetha agĩkorwo agĩgĩtuĩrwo mũthikabu. Tũmwendithĩrie maũndũ mega, ona JCM gakenge karĩa kagũgĩkorwo gagĩgĩciarwo, tũkendithĩrie all the best. Na ona ũkiuma gũkũ nĩ twakĩmwĩra congratulation, congratulation. Na mwĩroreri, ngũmenyithia macio nĩ mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ. Rĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka, na mũno makĩria kuma gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ, ngũhoe na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe ha Gĩkũyũ Flavour Media, nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a. Nĩ ngatho.